Arutwo kuma thukuru-inĩ wa Iretu wa Precious Blood Kagwe kaunti-inĩ ya Kiambu ni maratabaniria walk muthenya wa ira kuma mwena wa Githunguri nginya mwena wa Kagwe harĩ gũcangithia mũigana wa ciringi mirioni 231 cia kuongerera irathi hamwe na nyũmba cia gũkomwo thukuru-inĩ ũcio. Na niĩ ngĩenda kuga andũ acio mena kũu nja matũteithĩrĩrie gwaka ndomu citũ, cioro na irathi. Nĩgũkorwo nĩtũkoretwo na ũnyihu wa irathi. Ũgakora kĩrathi kĩmwe kĩna arutwo aingĩ gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ndomu citũ ti njega biũ na mau nĩmo maũndũ marĩa tũraona me mathĩna ta macukuru itũ. Paul Mwendwa ũrĩa nĩ mũrutwo wa form 3 aigĩte matabanĩtie ciara rĩrĩ kuona thukuru ũyũ ũrĩ na arutwo aingĩ na kũrĩ na ũkunderu wa irathi hamwe na cioro, na kũrĩa morĩtie thirikari hamwe na andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria kuona nĩ makoragwo na ihinda iritũ rĩrĩa magũthoma. Ciana ta 70 kĩrathi kĩmwe ikarema gũthomeka wega, twenda gwaka irathi tũgetha tũhote kũmagayania mahote gũikara ciana ta 48 ũrĩa ministry ĩkoragwo yandĩkithĩtie. Kwĩna thĩna mũnene ona wa cioro, mũthenya makorwo na ciana cioro 12, ciana 878, koguo nĩ managaga mathaa maingĩ mũno makĩara raini, koguo nĩtũrorio na nĩ public health tũmakĩre cioro 30. Kũringana na mwarimũ mũnene thukuru-inĩ ũyũ Lucy Mwangi, aigĩte thukuru ũyũ wakirwo mwaka-inĩ wa 1960 na ũrĩ na arutwo makĩria ya 830, na kũrĩa augĩte ũrĩ na ũkunderu wa irathi kuona gũkoretwo na mwatĩkano mũnene thukuru-inĩ ũyũ. Oho nĩongereire marĩ na thirĩ wa ciringi mirioni 15 iria makombete mĩaka 2 mĩhĩtũku cia gwaka nyũmba ya arutwo ya gũkoma. Thukuru nĩ ya mũingĩ, mwana waku no kwata cukuru ya ũmũthĩ rũciũ nĩ agakorwo, kana mwana waku nĩ agakinya cukuru ĩyo. No twenda arĩa magoka makoraga cukuru njega na njake wega, ina facilities njega, na nĩkĩo tũroria mũingĩ ũtũteithĩrĩrie, ministry nĩ tũteithĩtie. Oho mwarimũ ũyũ nĩongereire atĩ thukuru ũyũ ũkoretwo na thĩna wa mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko kwa ihinda iraya, ũndũ ũrĩa cakaĩte kuona arutwo marĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ macio ma gĩko. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Wanjiku.